Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Jeremia 11 kamũhari ga 18 nginya ka 20. Mwathani akĩĩmenyithia, na niĩ ngĩmenya mĩbango mĩũru ĩrĩa thũ ciakwa ciarĩ nayo ya kũnjũkĩrĩra. Ndatariĩ ta ndũrũme hooreri ĩrathiĩ gũthĩnjwo, ndiigana kũmenya atĩ nĩ niĩ maacaragĩria kĩrĩi hĩndĩ ĩrĩa moigaga atĩrĩ, Rekei rĩu twanange mũtĩ hamwe na maciaro maguo, rekei tũmũũrage ndakanacoke kũririkanwo rĩngĩ gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩhoya ngiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe, o wee ũtuanagĩra na kĩhooto, na ũgeragia ngoro na meciria ma andũ, reke nyone ũkĩndĩhĩria harĩ andũ aya, tondũ ciira wakwa nao ndaũiga moko-inĩ maku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ wee ũũmenyerere. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ wee ũũmenyerere. Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ wee ũũmenyerere, honokia kuuma harĩ arĩa othe mahanyũkanĩtie na niĩ ũkĩndeithũre. Waga gwĩka ũguo, mekũndembũranga o ta mũrũthi, macoke mangururie hatarĩ na wa kũndeithũra. Icokia, Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ wee ũũmenyerere. Tua ciira wakwa, Mwathani, kũringana na ũthingu wakwa, nĩ gũkorũo nĩũũĩ wega atĩ ndiĩhĩtie. Ndũkareke andũ arĩa mekaga ũũru makirĩrĩrie gwĩka ũũru, tiirĩrĩra arĩa athingu, Wee Ngai ũrĩa mũthingu, o Wee ũgeragia ngoro ciitũ o na meciria maitũ. Icokia, Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ Wee ũũmenyerere. Ngai nĩwe mũũmenyereri, nĩwe ũhonokagia arĩa atheru ngoro. Ngai-rĩ, Nĩ mũciiri ũtuithanagia ciira na kĩhooto, na nĩatuagĩra mũthenya o mũthenya arĩa eki ũũru. Icokia, Mwathani Ngai wakwa, njũkĩte harĩ wee ũũmenyerere. Rwĩmbo rwa Injiri. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maiguaga ũhoro makaũnyita na ngoro njega na njathĩki, nginya magaciara maciaro. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 7:43. Rĩrĩa maiguire ciugo icio, andũ amwe makiuga atĩrĩ, Ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa. Angĩ nao makiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe Mesia. Nao angĩ makĩũria atĩrĩ, Kaĩ Mesia akoima Galili? Githĩ Maandĩko matiugĩte atĩ Mesia akoima rũciaro-inĩ rwa Daudi na atĩ akoima itũũra rĩa Bethilehemu kũrĩa Daudi aatũũraga? Gũgĩkĩgĩa na nyamũkano gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũndũ wa Yesu. Amwe nĩ meendaga kũmũnyita, no gũtirĩ o na ũmwe wageririe kũmũikia moko. Na rĩrĩ, rĩrĩa arangĩri maacokire matarĩ na Yesu, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na Afarisai makĩmoria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩagiria mũmũrehe? Nao magĩcokia atĩrĩ, Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria ta mũndũ ũcio. Nao Afarisai makĩũria arangĩri acio atĩrĩ, Tuge o na inyuĩ nĩmũkĩgĩtio nĩwe? Mũrĩ mwaigua mũnene o na ũmwe kana Mũfarisai ũmwĩtĩkĩtie? Andũ aya matoĩ watho kaĩ nĩ arume-ĩ! Ũmwe wa Afarisai arĩa maarĩ ho nĩ Nikodemo ũrĩa wathiĩte kũrĩ Yesu mbere ĩyo. Nake akĩra arĩa angĩ atĩrĩ, Kũringana na watho witũ, Tũtingĩtuĩra mũndũ ũtarĩ mũcirithie na akamenyeka ũũru ũrĩa ekĩte. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, o nawe kaĩ wĩ wa kuuma Galili? Tuĩria maandĩko-inĩ wone atĩ gũtirĩ mũnabii ũngiuma Galili. Nao othe o mũndũ akĩinũka gwake mũciĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ndungata cia Ngai ciananyarirĩka ikĩruta wĩra wa Ngai. Twaigua ũrĩa mũnabii Jeremia abangĩirwo kũninwo na ũrĩa ahoire Ngai amũrũĩrĩre. Jeremia agĩkĩhokera Ngai mũtũũrĩre wake. Injiri nayo yatwĩra ũrĩa Yesu onake abangĩirwo kũũragwo na nĩahũthagio mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa oimĩte. Yesu nĩagegirie kĩrĩndĩ, amwe magĩtĩkia nĩwe Kristo na makĩmwenda, nao arĩa angĩ makĩbanga kũmũragithia ona monete na makaigua hinya wa Ngai ũrĩa Yesu aarĩ naguo. Ona kũhana ũguo, mũnabii Jeremia na Mwathani witũ Yesu Kristo mathire na mbere kũhingia wendi wa Ngai mehokete o Ngai wiki. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, reke Ngai atuĩke rĩũrĩro rĩaku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.